Yes, mũrĩega arata aitũ kana mafans maitũ, nĩ twamũgeithia mũthenya wa ũmũthĩ. Ithuĩ tũrĩega mũno na tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa Ngai gũtũmenyerera na gũtũhe ihinda rĩrĩ, gũtũhe mũthenya ũyũ mwerũ na gũtwĩtĩkĩria tũke haha mwaka ũyũ mwerũ. Ũyũ nĩ mwaka mwerũ na nĩ njũĩ director na Kamori no korwo mũtirĩ mũrakĩonana, no ithuĩ nĩ tũkĩonanĩte na nĩ njũĩ nĩ magũkĩmũgeithia na matwĩre matũrehera kĩ mwaka mwerũ. Mwaka mwerũ no nginya ũgagĩũka na maũndũ merũ, na ndakĩmũgeithia mũno mũthenya wa ũmũthĩ, ndamũkaribisha, ndamũnyita ũgeni na ndĩmwĩraga mũkeigua mwĩ harĩa hagĩrĩire. Na nĩ ndikwenda kwaria mũno tondũ nĩ ndĩmwĩraga mwagĩtuona na athuri aya erĩ me haha mũkamenyaga nĩ maũndũ mega tũramũrehera. Ta rĩu twĩna maũndũ mega mũno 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 ndĩrona gũkũ ũguo, kũndũ kwega mũno gũkũ njĩragwo nĩ bũrũri wa iria na ũkĩ, na nĩ njĩtĩkagia ũguo by the way tondũ nĩ ndĩrathiĩ ndĩyoneire na maitho. Tuoka ũguo ndiĩtĩkagia tondũ nĩ ndaiguĩte ngumo ya Ikamba-inĩ, Machakos, ndaiguaga ngumo ngaigua kũndũ kũu gũkoragwo gwĩ kũndũ kũmũ mũno. Na rĩu ndĩrathiĩ, ta rĩu ndarora ndĩrona no mbembe ndĩrona gũkũ, aya me hakuhĩ kũgetha mbembe na nĩ Januari. Gũkũ nakuo ta inĩ ingĩ harĩa. Ũguo nĩ kũndũ kwega mũno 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 tũrĩ na director nĩ egũtarĩria hau mena Kamori, mwĩtĩkĩre mambe matũgeithie. Na tũgũkĩambĩrĩria na Mr. Kamori atũgeithie na atwĩre ũrĩa maũndũ makoretwo mahana, na director nake acoke atũgeithie, na ndigwĩciria ona ndigũkĩaria rĩngĩ director Kamori akĩrĩkia nĩ kũgeithania rĩu tũthiĩ tũthiĩte ũguo ĩtiguo. So mko karibu sana. Asante. Mwĩroreri wa Saimo K TV, na niĩ nĩ niĩ Kamori, tũrĩ o gũkũ tayari. Andũ aya Saimo twambe tũmageithie. Ĩĩ nĩguo. Na tũkĩmere Happy New Year. Happy New Year 2024. Ĩĩ nĩguo. Na Saimo kũringana na ũrĩa Ngai atũtwarĩte mwaka ũyũ. Ĩĩ. Mwaka ũyũ he tayari. Nĩguo. Na mafansi maya maku mothe. Ĩĩ. Nĩ mwaka wa magetha. Mwaka wa magetha. Ĩĩ. Ĩyo nĩ ndũmĩrĩri ya Ngai. Njiguaga andũ mauga ndũmĩrĩri ya Ngai ĩranjĩrire. Kana no ũguo nĩ kuga. Okay. Fan waku wothe, subscriber witũ wothe, nĩguo mũndũ ũtarĩ ũregwatĩra kĩndũ. Okay, okay. Ere Ngai tondũ rĩu ena chance. Nĩguo. Tondũ rĩu twĩ January. Nĩguo. Hena mĩeri ĩngĩ 11. Very true. Mũndũ ere Ngai wake. Atĩ niĩ no nyende mwaka ũyũ ũgĩthira. Nĩguo. Ũndeithie. Nĩguo. Ndĩgĩre gatĩri gakwa. Very true. Na nĩkĩo tũkenaga twĩ gũkũ tayari. Nĩguo. Tondũ mĩtaratara itũ nĩ ĩkoragwo ĩ mĩega mũno. Nĩguo. Ona mũndũ angĩenda kwĩgĩra tuge title yake ona mwaka ũyũ ũgĩkinya nuthu rĩ, hĩndĩ ya kwambia nĩ ĩno. Nĩma nĩma. No rĩu ngĩambe ndĩkĩmageithie na njuge nĩ tũkenete mũno nĩo. Rĩu nĩ tũrutĩte nao mĩaka mĩingĩ mũno. Nĩguo nĩguo. Twĩna client twambanirie nao 2019, Very true. kwĩ mokire 2020 na kinya thaa ici kwĩ maroka. Nĩguo. Ndĩkĩmere nĩ tũkenetio mũno nĩ inyuĩ, Nĩguo, na mathiĩ na mbere na gũtwĩrorera, Very true. magĩetagĩrĩra maũndũ marĩa marehagĩra TV-inĩ ĩno yaku, Nĩguo. na ithuĩ meroragĩre product iria tũmarutagĩra. Very true. Nĩ njũĩ Simon nĩ ũrĩ ũnjũria kĩũria gĩa title deeds. Na ũmũthĩ ndĩ mũkenu mũno. Nĩguo. Tondũ title cia andũ aya cia mwaka ũcio ũrathirire, Nĩguo. nĩ tũramaheire ciothe. Okay. Thaa ici tũraria nawe, title cia Kabati Phase 11, Okay. na cia kũrĩa Edana, ĩno Edana. twendirie baadaye. Icio director nĩ atũpromisĩte. Nĩguo. Mũico wa January, mũndũ wothe ũrĩkĩtie kũrĩha, Nĩguo. nĩ egũkorwo ena title yake. O mũndũ wothe ũrĩkĩtie kũrĩha. Nĩguo, nĩguo. Ndĩkĩmomĩrĩrie arĩa matagĩtũĩ arĩa ageni, gũkũ gwitũ wagũra, ũthiĩte mĩeri ĩrĩ warĩkia kũrĩha, tũgakũhe title yaku. Nĩguo. Yes. Thank you mũno. Ona tondũ nĩ ngugĩte ndikwaria rĩngĩ, nĩngwamba kwaria hanini hau njuge atĩ, kambuni ĩno ya Tayari ngwĩciria noyo yendagia mburoti ciayo title ciĩ ready. Ũguo mona tũkĩendia ta rĩu mũgũnda ũyũ twĩnaguo makamenya title ciĩ ready. Na nĩ nyonaga kaũndũ kangĩ mwĩkaga kega mũno, atĩ mbei yanyu mũkoragwo mũ include title deed. Tondũ ndanageria kũrangia ũguo ngaigua nderwo gũkũ mburoti cirauma 400,000 ĩ, ũcoke rĩu ũkarĩha title baadaye. Ũguo kaũndũ kau nĩ gokaga wega mũno, nĩgetha hihi mwĩroreri akĩona mbei ĩyo akamenyaga nĩ including title deed, na akamenya atĩ ta rĩu mũgũnda tũyũ tũranĩrĩra wĩna title. Director rĩu no nginya ngũnyite ũgeni mwaka mwerũ. Ndingĩtĩkĩra wĩingĩre oro ũguo. Wĩ karibu sana. Asante. Geithie andũ aya aku tondũ nĩ matuĩkire aku. Na ũgĩcoke ũtwĩre rĩu nĩkĩ watũrehera. Good. Asante. Rĩu rĩ, Saimo wa mbere nĩ kũgeithia andũ aya. Ĩĩ nĩguo. Na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Ĩĩ nĩguo nĩguo. Tondũ reke ngwĩre Saimo, gũkinyanĩrio hau mwaka ũyũ mwerũ. Ĩĩ nĩguo. Ũkeyona wĩ hau. Ĩĩ. Ti ũhoti. Ĩĩ nĩguo. Nĩ kĩama kĩa Ngai. Kĩama kĩa Ngai. Na kwĩ aingĩ mũno mangĩrendire gũkinyithanĩria mwaka ũrĩkũ? Ũyũ. Na kwĩ aingĩ ona niĩ njũĩ niĩ mwene mararĩ na mĩbango ya maũndũ. Na matinahota gũkinyane. Gũtinyanĩra. Koguo wa mbere nĩ gũcokeria Ngai ngatho. Ĩĩ nĩguo. Gũtũkinyanĩria haha. Haha. Nĩguo nĩguo. Wa kerĩ Saimo nĩ andũ aya aitũ. Nĩguo. Mwaka wa 2023 twatwarana wega. Mũno. 2022 twaranĩte nao wega. Nĩguo. Koguo tũkoretwo tũkĩona tu o magegania ma Ngai. Very true. Na Saimo kuma rĩrĩa twambĩrĩirie wĩra ũyũ na nĩ ũĩ. Ĩĩ nĩguo. Tũtirĩ twakorwo na complaints. Tũtirĩ twakorwo. Cia mũndũ o wothe akiuga taitũ yake kana kĩrĩa kana kũrĩa aneirwo tikuo. Ĩĩ nĩguo. Tũtirĩ twakorwo. Very true. Na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Ĩĩ nĩguo. No ona tũkamacokeria ngatho. Tondũ onao nĩ kuga mokaga magũrĩ kũgũra kũigithia merute. Merutĩire biũ. Merutĩire ti a kũgeria. Very true. Ta rĩu he rĩmwe Saimo twanaigua andũ atĩ marathire mena site visit. Ĩĩ. Makaihũria mbathi ciao ithano. Ĩĩ. Magĩcoka gũkinya mũgũnda no andũ atano mai. Acio angĩ othe monaga kũrĩa ngĩrĩrĩba-inĩ. Megũthiĩte mathigũkũ kwao gĩcagi. Ithuĩ tũgacokia ngatho. Tondũ ona andũ arĩa othe twanarehe, gũkĩrĩ twanakĩrehe akaga kũgũra. Nĩguo. No ona angĩaga kũgũra nĩ akwĩraga na niĩ Kamori rĩ, niĩ maũndũ makwa rĩ ndĩrabangĩte o gwĩka atĩa? Ĩĩ nĩguo. Na angĩona magaikara mĩeri ĩtatũ ĩna akũragia harĩa no hatũire, rĩu wĩna ha? Ĩĩ. Na wĩ mũira wa maũndũ mau. Very true. Koguo tũgacokeria Ngai ngatho nĩ Nĩguo. ũndũ wa andũ arĩa ona atũhete. Nĩguo, nĩguo. Agatũhe bamĩrĩ njega. Tũtagianaga. Very Ithuĩ true. tũkageria the best we can. Ĩĩ nĩguo. Kũ make sure tũtiramahĩtĩria. Nĩguo. Na harĩa hangĩhĩngĩcana tondũ hanahĩngĩcana. Ĩĩ nĩguo. Tũkamera. Haha no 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 ũgĩkinyĩria rĩ na rĩ. Ĩĩ. Nĩ tũgũkorwo tweka atĩa? Mwathondeka. Ta rĩu taitũ icio Kamori araiga. Gĩthigũkũ-inĩ gĩkĩ nĩkĩo kĩratũmire wĩke atĩa? Okay. No tũrabangĩte tũgũkorwo twamarĩkĩria. Okay. No rĩu nĩ ũndũ wa mathigũkũ na kĩ, tũgĩkĩmera mũndũ wothe ũtagĩkĩte atĩ tũkũmũrĩkĩria ũgĩkinya mũico wa mweri ũyũ. Ĩĩ nĩguo. Koguo ndĩmacokerie ngatho nĩ ũndũ wa hau. Ĩĩ nĩguo. Hau hangĩ ngũmacokeria ngatho Ehe. nĩ ha aya makoretwo na installment. Installment. By the way ndiũĩ kana Kamori ona nĩoyaga list gwĩta andũ. Ehe. Very rare. Nĩ Atĩ marĩhaga akahũra biũ. thimũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Aigua na aingĩ ao makwĩra nĩ mũico. Nĩ mũico. Ona mokaga kabere. Ĩĩ nĩguo. Rĩu we mũndũ wake arendeirie. Ehe. Mũndũ ũcio amwĩrĩte gũgĩkinyĩrĩria February kĩ? 20. Ĩĩ. Twandĩkanĩire Ĩĩ. Ehe. 20th of February. Okay. Na ta maka nĩ arĩkĩtie thaa ici. Takĩnyite Already. ũhoro ũcio. Ona ndetereire kũhũrĩrwo thimũ. Ĩĩ. Nĩguo. Rĩu ndarĩ ahũrĩrwo thimũ kũrandũrwo. Nĩguo. Na ũrĩa nake maũndũ mahĩngĩcana Ĩĩ. o ta ũrĩa twaiga gũtiaga kũhĩtana. Ĩĩ nĩguo. Akaiga niĩ ndĩrabangĩte ũũ no ũũ, Nĩguo. no kũrahĩtana haha na haha ko tangĩkĩngirĩrĩria nginya ĩno. Nĩma, nĩma. Koguo ngatho icio moe na makĩria tũgagĩcokeria Ngai ngatho tondũ ona ũrĩa twakĩambĩtie nawe 2023 rĩ, Nĩguo. subscriber rĩ, Ĩĩ. nyonete mũciaramĩte kwarama. Twĩ tũrathiĩ kũgũra 150. 150. Ĩni. Githĩ ndona nĩ kĩama kĩa Nĩ Ngai. kĩama kĩa Ngai. Na tũkĩhinga mwaka ũyũ ũyũ rĩu rĩ, Ĩĩ. nĩ ũkuona ningĩ ũrĩa Ngai egũkorwo atũrathimĩte. Ĩĩ nĩguo nĩguo. Ũguo gagacokia ngatho mũno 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 mũno. Ĩĩ nĩguo. Na tũkaiga atĩ tũthiĩ na mbere na ũguo. Nĩguo. Tũkĩnyitanagĩrĩra na Ngai atũteithie. Ĩĩ nĩguo. Atĩ mwaka ũyũ o ta ũguo Kamori aiga nĩ wa magetha. Ĩĩ nĩguo. Tũgethe tũgethe. Ĩĩ Na nĩguo. tũgĩkinyia atĩ mũico tũkaiga Ehe. cokeria Ngai ngatho nĩ mawĩko make. Ĩĩ nĩguo nĩguo. Rĩu kuma hau Saimo rĩ, Ĩĩ. twĩ gũkũ. Nĩguo. Gũkũ gwĩtagwo Machakos County. Machakos County. Na Machakos County Saimo ndanakwĩra maita maingĩ atĩ ĩ thĩinĩ wa kĩndũ twĩtaga Nairobi Metropolitan Region. Haiya, by the way. Ĩĩ. Ĩĩ nĩguo. Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩ Nairobi Metropolitan Region. Nĩguo. Koguo Nairobi Sakaja agĩka mĩbango yake Ĩĩ. no eciragia the larger metropolitan Okay. onokorwo ndĩrĩ gwake. Ĩĩ nĩguo. Na nĩ kũrĩ ona mbeca iheanagwo cia World Bank cia gũteithĩrĩria mĩbango ya matũra marĩa me thĩinĩ wa the Nairobi Metropolitan Region. Ĩĩ nĩguo. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ndakwĩra Saimo twĩ gũkũ Ĩĩ. Twĩ gũkũ keciguaga still ũrĩ o hĩgĩrĩra-inĩ cia Nairobi. Okay. Na nĩma tondũ ũngĩgĩtara time ĩrĩa twatĩki kuma Nairobi gũkinya haha rĩ, Nĩguo nĩ nĩ ithaa ritũ rĩmwe Ĩĩ, na nĩguo. ndagĩka kĩndũ igũrũ, na nĩ kũrĩa twakĩrũgama haha tũnyue gacai. Ĩĩ nĩguo. Koguo area ĩno tũrĩ Saimo Mm. tũmĩtaga Gĩthioko. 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 Nĩguo. Na Gĩthioko nĩyo taũni ĩno tũrona haha. Ĩĩ nĩguo. Ĩno. Ĩĩ. Ona nĩ ũkuona booster ĩrĩa ũrona harĩa ĩ taũni. Ĩĩ nĩguo. Na haha tũrĩ Saimo Nĩguo. kuma taũni Mhm. nĩ mita citũ tũngĩciĩta 506 Kuma haha taũni. ĩĩ. Okay. Kuma taũni ũngĩthiĩ haha nĩ kĩndũ mita 506. Okay. No rĩu gacĩra karĩa tũingagĩrĩra rĩ, Mm. nĩko karaiharaihu tondũ wona nĩ ũgũthiũrũrũka kidogo. Ĩĩ nĩguo. No tũkiuge ona tũngĩgĩthiĩ mũno rĩ, Mm. kuma hau taũni nĩ 1.5 kilometers. Ũgerete gabara gaka. Ũgerete gabara kau twaingĩra. Okay. Na bara ĩyo rĩ, Mm. nĩwona Saimo nĩ bara njega. Nĩ bara njega biũ. Ona kure mbura ĩrĩkũ, Mm. ndũngĩkorwo na problem. Very true. Ngwĩciria ona kĩrĩa ĩkĩte nĩ rĩu ũrĩa mbura ĩkiurĩte wega rĩ, Mm. ĩgagĩkĩgĩa ĩ bara, mĩtĩ ĩgakĩagĩra mũno ĩkarura, Ĩĩ, nĩguo. ĩkahangi barabara. Ĩĩ nĩguo. No rĩu ĩyo nĩ ĩgũthondeka na bara ĩkĩke atĩa? Ĩĩ nĩguo. Kũndũ gũkũ Saimo nĩ kũrĩ maĩ. Maĩ. Ĩĩ. Ĩhĩ. Na maĩ tũmetaga macokea. Maĩ macokea nĩ Na nĩmo marĩa ma Masinga, Mm. nĩyo supply-ĩte kũndũ gũkũ. Na ta maya matiagaga. Okay. Nĩkĩ? Ĩĩ. Nĩ ũndũ wa AP camp ĩno ĩ haha. Okay, okay, okay. Ũmenye no raini ĩyo noyo supply-ĩte AP camp. Mhm. Na maya nĩmo ndakwĩraga Saimo. Ĩĩ. Wĩ ngiri ciaku 7 Ĩĩ, na 500. Nĩguo. No baibũ ciaku ũgwetha, Nĩguo. ũkinyĩrio maĩ kuma harĩa makinye, Makinye. ekinyĩte ũreherwo nyũmba. Ĩĩ nĩguo. Ngakwĩra rĩu Saimo haha rĩ, Mm. thitima rĩ, Mhm. twamĩtiga haha. Ĩĩ nĩguo. Koguo no kũgucia ĩkinye kũ? Gũkũ. Mm. Kuma hau tuge mathukuru. Mm. Thukuru nĩ nyingĩ. Twĩ Gĩthioko St kwanza nĩ- Veronica ĩ harĩa, gwĩ Gĩthioko. Nĩguo. Twĩ thukuru ĩna haha ũũ, Mhm. ũgĩcoka na mwena wa junction wa Kanyonyo. Okay. Koguo gũkũ kũndũ thĩna wa thukuru tũtirĩ. Gũtirĩ Tũrĩ ona thĩna wa ĩngĩ ĩ harĩa mũrĩmo wa Jua Kali. Ĩĩ nĩguo. Koguo thukuru nĩ nyingĩ cia Mm. thirikari na private. Ĩĩ nĩguo. Wende borithi, Ĩrĩ ona haha. administration yothe Nĩguo. ĩ harĩa. Na ngwĩre Saimo, Ehe. fiber rĩ, Ĩĩ. ĩrahĩtũkĩire rĩu haha. Hĩ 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 hĩ. Eh. Nĩyo ĩrenjwo mĩtaro ĩyo. Ĩĩ. Ĩkoretwo ĩkĩrutĩrwo wĩra for the last 2 months. Okay. Koguo connectivity Ĩ rĩu sawa. gũkũ nĩ internet nĩ kĩ Nĩguo. ĩgũkorwo ĩ njega mũno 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 mũno. Nĩguo nĩguo. Saimo rĩu tume hau Mm. tuona facility na gũtirĩ kĩndũ gũkũ gũtarĩ ona thibitarĩ Thibitarĩ. ĩkorwo ĩ level 3 ka level 4 level nĩ level 4 eh Na ĩ haha college. ĩĩ Ĩĩ. gũkũ Saimo gũtirĩ ũtungata o wothe ũngĩbatara Wage, wage na nĩguo. ũngĩkorwo nĩ wakĩaga mũno rĩ Mm. matu ĩ haha Matu ritho ĩ na haha. igũrũ na iniũrũ. Ĩĩ nĩguo. Ũngĩgĩcoka ũguo rĩ, Mm. ndagĩka ingĩ ciaku 25 30 wĩ taũni ya Mwingi na nĩ taũni nene mũno. Mũno mũno. Koguo handũ haha nĩ very central. Nĩguo. Na ngakwĩra still, Mm. na nĩ ndindaga ngĩkwĩra ũhoro wa mbaraki ĩno ĩ haha. Ĩĩ nĩguo. Na ngwĩraga this is the next Utawala in making. Ĩĩ nĩguo. Kana kũrĩa ngwĩraga no mwĩhoko ĩngĩ ĩrĩkũ? Ĩno. Ĩno. Mm. Koguo kũndũ gũkũ nĩ kũndũ kwega mũno Saimo. Ĩĩ nĩguo nĩguo. Kwa ihinda rĩrĩ mũndũ no akĩnjĩre atĩrĩrĩ, niĩ Saimo niĩ rĩ ndiaka burati kũu kwa ihinda rĩrĩ tondũ gũtirĩ na maburati tiga kũrĩa taũni-inĩ. Ĩĩ nĩguo. Saimo ũngĩrora mũgũnda ũyũ rĩ, nĩ very fertile. Very fertile. Ũrore mbembe icio, Mm. ũrore mbembe ici, Nĩguo. ta rora rũru rũrũ rwĩ haha rwa mbũri rũrathiũrũrũka gũkũ. Ĩĩ nĩguo. Na gũkũ Saimo gũtirĩ ũndũ ũtangĩka. Ta rĩu nĩ ngwĩraga kaingĩ thoko ĩno ya Gĩthioko Mm. is a very big market ya cirio yũĩkaine Kenya ng'ima. Ĩĩ nĩguo. Njahĩ, thoroko, ndũ ciothe ciumaga ha. Haha Gĩthioko. Ona ũngĩkĩenda gũgĩũka ũgĩthondeke kĩndũ gĩaku agro processing plant gũkũ rĩ, By the way. ũkaigaga indo icio ũgacoka ũgacitwara ona gũci distribute ta mathukuru rĩ, Mm. nĩwona wĩna biacara njega mũno. Njega mũno, Ũgũkorwo mũno, wĩ mũno. handũ hakuhĩ mũno ũrahota gwĩka atĩ kuoera indo ciaku. Nĩguo nĩguo. Koguo twarie ũhoro wa industries Ĩĩ. nĩ ũkũruta. Nĩguo. Wende gwaka Ĩĩ. nĩ ũgwaka. Ĩĩ nĩguo. Wende gũikara nĩ Ĩĩ. ũgũikara. Nĩguo. Wende kũrĩma nĩ ũkũrĩma. Wende mahiũ tondũ ona ta ithuĩ rĩ mahiũ maitũ no anga makĩrĩ haraihu na kuma haha. Aca. Koguo ngakwĩra gũkũ Saimo rĩ Ĩĩ. nĩ andũ na ihenya twĩke atĩa tũgethe to Kamori atwĩra nĩ mwaka wa kũgetha. Ĩĩ nĩguo. Na ta rĩu haka mũgũnda gaka ti kanene mũno, koguo mũndũ wothe Saimo ũkũigua riboti ĩyo. Ĩĩ nĩguo. Na anyite na akwende. Eke atĩa aigithio ahũre thimũ o na ihenya ta ũrĩa kũngĩhotekeka. Nĩguo. Nĩgetha ahote kũigithia na nĩgetha Saimo tũthiĩ tũtwaranĩte mwaka ũyũ. Saimo tũrendaga atĩ gĩcunjĩ kĩa 30 gĩa bamĩrĩ ĩno itũ nĩguo gĩkorwo nĩ tũikĩte atĩa tũmetheire handũ. Ĩĩ nĩguo. Na tũkamethera handũ hega. Ĩĩ nĩguo. Na nĩgetha mathiĩ makũrĩte na ithuĩ tũthiĩ tũkũrĩte nĩguo na Ngai athiĩ agĩgĩtũrathimaga Saimo. Amen. Kũndũ gũkũ rĩ Kamori nĩ egũtwĩra tũtinangĩtie broti cia 50 by 100. Nĩguo nĩguo. Koguo Kamori nĩ egũgĩtũtarĩria atwĩre mathogora nĩgetha tũgĩkorwo tũthiĩte wega. Ĩĩ nĩguo. Thank you mũno director. Na nĩ ma ũguo rĩu ũraria tondũ niĩ nĩ niĩ ndĩ haha on behalf of mwĩroreri. Niĩ nĩ kũndũ kwega mũno na andũ aya nĩ ũngenagia tondũ ndirĩ ndona mahĩngĩcĩte mũthenya ona ũmwe na ndirĩ ndaigua merĩte ũrĩa gũtarĩ. Ũguo mwĩroreri nĩ kũndũ kwega mũno na ona woka we mwenyewe nĩ ũkuona we wĩ gũkuhĩ wenda gũka site visit tondũ nĩ gũkĩrehanagwo nĩ ũgũka wone nĩ kũndũ kwega mũno na ona nĩ kũndũ mũndũ angĩgĩaka kamũciĩ gake gũkũ na ikara. No igua kwanza rĩu handũ haha hena mataũni merĩ Matuu rĩ na Mwingi rĩ na ona Kithioko nĩ taũni nene rĩ kũndũ gũkũ akĩrĩ kwega mũno na no ũke nginya wambie biacara ciaku gũkũ. So o toguo wakĩrwo mũgũnda ũyũ tondũ ndũkĩrĩ mũnene na ona bei nĩ njũĩ Kamori nĩ atũrorete mũno mũno tondũ Kamoi aranjĩrire mwaka ũyũ kwanza ndĩrenda bei nga make sure nĩ ndĩrarora andũ aya wega biũ nĩguo toguo director auga 30% of andũ arĩa maratũrora o mũndũ akahota kũigithia na kambuni ya Tayari. Ũguo we wona video ĩno ũgateng'era na ihenya mũno ũkahũra thimũ tondũ ndakwĩra kĩndũ ũrenderio bei ũyũ na kĩ handũ hega gĩtikaraga mũno ĩtiguo. Rĩu Kamori nĩwe wĩho rĩu ũgĩtwĩre ndikĩũĩ kana nĩ gũtumania ũgũtumania kana Sasa mwĩroreri wakwa nĩ ndacoka rĩngĩ. Nĩguo. Saimo gũkũ tũragwĩta Matuu Kithioko phase 7. Matuu Kithioko phase 7 tũrarĩ phase 6. Nĩguo. Na ũririkane phase icio ciothe tũhũrĩte Matuu Kithioko. Nĩguo. Ĩrĩa tũraninire last week phase 6 noyo tũtamahete taitũ. Nĩyo rĩu mahinda mao mathira tũkũmaheta taitũ. Rĩu gũkũ rĩ tũtinĩtie 50 by 100. Nĩguo nĩguo. Na tũkwĩraga tũgĩkwenderia kĩea nĩ kĩea hamwe na taitũ yakĩo. Ĩĩ nĩguo. Twendagia mathogora merĩ, gwĩ thogora wa cash buyer na wa installment. Very true. Mũndũ ũrĩa ũkũgũra cash tũkũmwenderia na thogora wa 130,000 peke yake. Taigua. Just 130 Kenya shilling. Nake ũrĩa ũkũgũra na installment nĩguo akũgũra toto ya 150,000 ambe arĩhe kuma 50,000 nĩguo ici ingĩ Saimo ta ũrĩa twĩkaga nĩguo akĩnina mĩeri yake 6 ebange ũrĩa ekũrĩkia we kũrĩha nĩguo in 6 months time arĩkie kũrĩha nĩguo agũre toto ya 150 nĩguo nĩguo. Na tũtĩtĩrithie ũrĩa twĩkaga harĩa mũndũ we ekũrĩkĩria kũrĩha nĩguo ũgũtũhe mĩeri 2 ĩĩ nĩguo tũkũgarũrĩre taitũ ĩingĩre rĩtwa-inĩ rĩake. Ĩĩ nĩguo nĩguo. Yes. Wow, that is so good. Ĩni. Koguo o ta ũrĩa twĩkaga mwĩroreri witũ wona video ĩno tondũ ũguo ũira wa ma mũgũnda ũyũ ti mũnene nĩguo na nĩ ũĩ kwĩ andũ maraetereire. Nĩ kũrĩ andũ metereire rĩu ndĩ na andũ 3 nĩguo. Koguo the best thing nĩ wona video ĩno tũhũrĩre thimũ namba itũ no ĩrĩa tũtũire nayo hũthũ mũno 0715 99 99 09. Wahũra thimũ nĩ tũgũkũhe updated map of the day nĩguo ũthure kĩea gĩaku ũcoke tũkũhe akaunti itũ ũrĩhe mbeca ciaku. Saimo mũndũ arĩha tũheaga message ĩyo nayo office ĩgakũhe official receipt na tũkandĩkanĩra agreement. Nĩguo. Rĩu we harĩa ũkũrĩkĩria kũrĩha ũgatũhe mĩeri 2 tũgakũhe taitũ. Very true. Na mũndũ ũngĩenda gũcera obici itũ tũrĩ o harĩa Thĩka. Nĩguo. Ndĩmeraga andũ arĩa maraima mwena wa Nairobi ona andũ arĩa marahũthĩra public transport nĩguo mũndũ aigaga igwo stage ĩtagwo Cravers tondũ nĩ Thĩka no ndũgũkorwo watonya Thĩka taũni biũ. Nĩguo nĩguo. Koguo kumĩra hau Cravers tũriganĩtie na Shell petrol station twĩ building ĩtagwo Mco Plaza twĩ third floor room 302. Nĩguo. Koguo mũndũ wĩ gũkũ no atũcerere obici, oke twarangie, tũkĩmenyanaga. Nĩguo nĩguo. Yes. Thank you mũno Mr. Kamori. Na Ngai amũrathime mwĩ ta tayari tondũ nĩ mwĩkĩire andũ aya maũndũ manene by the way. Tondũ ta rĩu niĩ kũndũ ta gũkũ rĩ, ona ingĩkaruta mburoti kũ tiga nĩ inyuĩ kwaria ma nona niĩ ndingĩona mathaa ma gũka gũkũ gwetha mĩgũnda atĩ njũke ngũka na ndunywo mbeca ciakwa na njoke Nairobi. So Ngai amũrathime mũno, nĩ njugaga akũrie kambuni ĩno tondũ nĩ ĩteithĩtie andũ aingĩ mũno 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 mũno. Actually tũngĩtua gwĩka ithabu rĩa andũ arĩa magũrĩte mburoti haha nĩ andũ aingĩ na nĩ mateithĩkĩte na no ngatho macokagia, na toguo director auga tũtirĩ twagĩa na complaint. No ona nĩ njugaga haha ũngĩkorwo wanahĩngwo hihi nĩ tayari ũkorwo hihi wĩna complaint, ngwĩraga ona tiga gũpost gũkũ gwitũ tondũ gũkũ no ũgĩkĩre na tharie, thiĩ page-inĩ yaku uge niĩ ndagũrire mũgũnda na tayari nĩ maregire na title, ndũkona complain ona ĩmwe tondũ nĩ kambuni genuine. So mwĩ karibu sana mwĩtĩkĩre kũigithia na kambuni ĩno. Na rĩu director, tondũ niĩ ndona ta twarĩkia rĩ, ũgĩtũhingĩre, ndiũ kana ũgĩtũhingĩre na mahoya kana Ndĩrĩka atĩ ngwambia gũka na gĩkũnjo haha. Gatũthomera kiugo Kamori, hallelujah. Rĩu no tugire nĩ ngatho mũno. Nĩguo. O ta ũrĩa ndacokia ngatho kũrĩ Ngai, kũrĩ andũ aya, Nĩguo. nĩ ũndũ wa ũrĩa tũtwaranĩte. Nĩguo nĩguo. Ndirĩ na ciugo, ũiguaga ũrĩa mũndũ aiga ndirĩ na ciugo njiganu. Nĩguo. Icio nĩcio tũtarĩ. No tugire marathimwo mũno mũno mũno. Ngai ahingũre mĩrango yao mwaka ũyũ. Nĩguo. Nĩgetha gĩcunjĩ kĩu twaiga Nĩguo. gĩgĩkinyanĩria mũico wa mwaka ũyũ, tũkorwo atĩ nĩ tũhotete kũhutia ngoro cia andũ arĩkũ Nĩguo. acio othe na njĩra ya ũigithia wa wa mĩgũnda. Wa mĩgũnda. Nĩguo. Koguo tũkahoya Ngai atũhe hinya, atũgitĩre kumana na maũru marĩa mothe makoragwo kuo, Nĩguo. atũgitĩre kumana na mĩrimũ, nĩgetha atĩ andũ aya aitũ mahote gũkorwo atĩ nĩ marahota kuona kĩndũ gĩkũigana kinya kũigithia. Nĩguo. Koguo tuge nĩ karibu mũno. Nĩguo. Na nĩ thengio mũno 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 nĩ hau tũtwaranĩte, na tũkehoka atĩ Ngai no egũthiĩ atũtwarithanĩtie mwaka ũrĩkũ? Ũyũ. Mwaka ũyũ ũngĩ. Nĩguo. Mwaka ũyũ rĩu. Mwaka ũyũ. Koguo karibu sana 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 na makĩigithie Saimo. Thengio mũno. Thengio mũno director. Nawe mwĩroreri nguga Ngai akũrathime na akwaramĩrie mĩhaka maũndũ marĩa wĩrirĩirie kũhingĩria, kũhingĩrie merirĩria ma ngoro yaku, maũndũ macio ũramũmenyithirie tũkĩambĩrĩria mwaka, Ngai akũhingĩrie na wakĩrathimwo ndũkariganĩrwo nĩ kũigithia, ndũkariganĩrwo nĩ kũgũra gatĩri actually. Na ona ũngĩkĩgũra na installment mwaka ũyũ uge ũkũgũra twĩrĩ rĩ, na ithe kamwe ona kũrĩha na installment mĩeri 6, kamwe ũrĩhe na mĩeri 6, kau kangĩ ũrĩhe na mĩeri 6, at least tũgĩkinya Dithemba wĩna tũburoti twaku, wĩna tũtaitũ twĩrĩ nyũmba, nĩ ũgakorwo na gĩtũmi gĩa gũcokeria Ngai ngatho. So may God bless you so much, na nĩ tũmwendete mũno. Thank you.